nake Gikuyu akiuga ati gucera weru ni kumenya ngai kunyita ugeni ingi guceria uyu wa maria makihanikite na magakeyumiria thiini wa itoka cia bururi wa Kenya umuthi nario akiri ni tariki 20 mwaka wa 2023 mweri ari wa Kanyua Hongo no mbere ndaya matemo na thiini wa mohoro hwaini. Heads must roll at the Energy Ministry and National Treasury. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kwendekithia minista eri kwiyeheria wira-ini kumana na githiururi kia thuguri ya maguta. Afitha umwe wa borithi na uria uma mihango-ini ya urugamiriri wa igeranio cia KCSE kuragwo mwena wa kaunti ya Siaya. Na minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki gutabania kigomano kia mwanya kigie kuregana na uthambia wa mbeca. ngai kuririkania ati no wikorwo ukiaraniria nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook na ati Muthingi TV ungihiuka nginyagia akaunti-ini yakwa ya Facebook ati Murugi Job ni tugikorwo tukiaraniria ningi kwamukira riakwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjiria na maria tugikuhariirie ni ati ngwatanira Azimio la Umoja nigithiete na mbere na kwendekithia gutaririo na makiria kwa mubango wa thuguri ya maguta wa G2G kugerera ndumiriri ya mutongoria wa mwahu uyu wa Azimio la Umoja Raila Odinga ne makiugite ati kana ne maugite ati ni ungumania mutheri ukiri thiini wa mubango uyu guku makiendekithia a minister eri gwikorwo magitiga wira kumana na kiriga gia thuguri ya maguta ma muigana wa ciringi bilioni 17. Njokanirio ya miario iguru rigie thuguri ya maguta guku bururi-ini gatagati ga thirikari na mwahu wa Azimio la Umoja iguthiraga yatira. I want to challenge our competitors. I want to challenge the opposition. Watuambie, badala ya kutuambia we must prove that it is a scam, let them prove to us that it is a scam. Umuthi mutongoria wa mwahu uyu Raila Odinga akioneka gucokeria mutongoria bururi iguru ria miario arakorirwo akiruta ira akiuria Azimio kuonania ati mutaratara wa uguri wa maguta ni ngukumio theri. Over the weekend, we were told that the deal has resulted in so-called structured sourcing of the dollar. If that is the case, why has the exchange rate not improved? Kuringana na ndomereri ya Azimio maugite ati mutaratara wa thirikari wa uguri wa maguta na njira ya imwe kwa imwe ni njira ya kungumia kigina gia bururi kuona ati makorirwo makiandikanira kandarathi na kambuni imwe kiumbe cia maguta handu ha kambuni cia thirikari. Kenya Revenue Authority is listening to our demand for evidence of corporate tax compliance by Oryx, Galana and Gulf oil companies. Raila riu akienda thirikari gutariria uria kambuni tiganite ari hamwe na cia Galana hamwe na mwonjoria Angel makorirwo makigwatira maratathi ma kuingiria maguta guku bururi-ini undu umwe na mutaratara uyu wa uguri wa maguta wa G2G. Criminal collusion through price fixing and other corrupt trade practices in the G2G arrangement. 4. The controversy surrounding the dispute between Galana Energies Limited and Angeri Njoroge. Na kurumirira mubango uria Ruto akoretwo akigathiriria wa uguri wa maguta kuhuthira ciringi ya Kenya handu ha kuhuthira dola, Raila akienda uthuthuria na kinyi wigi gitumi kia mathogora ma maguta kwaga guikuruka undu umwe na makinya maria marumagirirwo ni ruhonge rwa uramati wa maguta EPRA gukinyaniria mathogora meru ma maguta o mweri. The criteria applied by the G2G arrangement in arriving at the prices at which Kenya is to buy fuel. 3. The criteria applied by the Energy and Petroleum Regulatory Authority in arriving at the prices the Kenya consumer shall buy petroleum products. No na kuri uguo ni mubango uteteirwo ni mubunge wa Gatundu ya Muhuro na muikariri giti wa kamiti ya bunge igi hinya wa mahuthiro Gabriel Kagombe akiuga ati ni ikinya riri na itanya riega. It's good. What we have had is that we have actually cushioned the shilling against that high demand for dollar, because if it had been left to market forces, then I think the dollar would have been at 200 by now. So it would have been worse. Raila augite ati angikorwo gutire na ungumania o wothe thiini wa thuguri ino ni hari bata wa thirikari kuonania maratathi maria makorirwo magikanirira kirore na kambuni ici handu ha kuhuthira miario ike
akioneka gukumithia ruhonge rwa kuhurana na ungumania ni kunira aritho ndeto ino. We are challenging the government to share with Kenyans evidence of payment of oil in Kenya shillings. Na tutigane na icio no tutanakehera hau no ikorwo kiaraniria na ni ukinjire hihi wendi ki murugamo waku ni uriku ni urakiona ta hakiri na waragania thiini wa kana wa mutarata uyu wa thogora kana wa thogorano ya maguta gatagati ga thirikari gwa thirikari kiaraniria nani na ni nguikorwo ngitambura ndomereri yaku tugithii na mbere ni ati afitha umwe wa borithi na uria urakiri mihango-ini ya kurangira igeranio cia kibuluri cia KCSE ni araikorirwo akiuragwo mwena wa Alego Usonga guku ni kaunti ya Siaya na ni kurumirira o maikorwo magitharikirwo ni itoi kana ni andu matoekaine na kule maikorwo magitemagwo na mabanga kurerikana ati afitha uyu arakiri hamwe na aruna ake na kule maikorwo mauma bathi-ini iria iraikorirwo igikwama kana ikiremo gukinya cukuru-ini wa Mahero Secondary kuria iragitwaraga kana igeranio ici cia KCSE ni riboti tukihaririirio ni mwandiki ti Wairimu wa Kimani. Mimi kwa shamba ninalima naona watu wanapita mbio wanateremka. Kuna wengine kutoka na majembe pande hii ya juu ya chini huku wakitoka kwa shamba. Naona pia wanateremka mbio. Sasa sikujua kitu imeendelea. Nikasema acha nimalize shamba yangu kwanza ndio nifanye nini ndio niende. Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana tu wameua ofisa nimeshangaa sana. Gicajamani kireyumiririe rucini rwa tene mathaa ma thaa imwe na ndagika 55 kuria maabitha aria maragitagira maratathi ma KCSE mwena wa Alengo County nini ya Usongo maratharikirwo ni miito na gutunywo mishinga yao guku abitha umwe agitemwe wake tharikira-ini ino. Ati mwalimu na ofisa wa polisi walikuwa kanaleta mitihani wamekutana na watu wengine wawili. Hao wawili wakaua polisi moja na mwingine wakajeruhiwa lakini wamepeleka hosi. Kurigana na ikari agoko aria mareyoneire tharikira ino maabitha aya aria marakuetwo ni bathi ya cukuru uyu iria iragirite maratathi kuma headquarters ya county ya Siaya maraumire bathi-ini mita nini kuma cukuru amu matingira kinye na bathi ni undu wa bara guthukio ni mbura. Nikasikia wameua polisi. Sasa nilifikiri waliua usiku. Kufika wanasema walimuua tu asubuhi kama wanapeleka papers ya mtihani shuleni. Tulikuwa na huzuni sana. Hata tulikuwa na huzuni juu tulifikiri watoto wetu hawatamaliza hiyo papers zao. Lakini wamesema mtihani unaendelea. Kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Nataka tupate security ya kutosha itusaidie. Kwa dakika nini maabitha aya ni maratharikirwo ni arume eri aria maramaguthire na matharaita matuhu kuria abitha uyu aratihirio na gukua hau indi murunawe arahota kwithara na kurira muci urari hakuhi. Hatutalala kama polisi kama hayo mapunduki bado yako katika mikono ambaye they are not authorized. So hatutalala kwa sababu ile kitu imefanyika leo itakuwa kidogo na ile kuliko ile kitu itafanyika hao watu wakiwa na hiyo mapunduki watatatisa nyinyi zaidi kuliko vile wametatisa sisi. Tumeelewana wananchi? Ndio kitu ya kwanza tumeongea na wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Murugamiriri wa igeranio cukuru uyu ni arahotire gwethara na maratathi ma igeranio guko commissioner wa county ino ya Siaya Julius Otieno akiuga ni marekinyirie hari tharakira ino irakoririo ikihanika guko kigeranio kia geography githie na mbere o wega thutha wa supervisor gukihonokia. Tuko na huzuni mwingi sana kwa sababu tumepoteza ofisa wetu, mwingine amejeruhiwa na sio kawaida. Ni tukio ambalo imetushangaza sana, lakini tunaamini ya kwamba kama serikali tuko na uwezo ya kukabiliana na hali hiyo na kupatana na hao. Gerifotera Muthingi TV geto Wairimu wa Kimani. Ni ngatho Wairimu wa Kimani na tukakihoka atio na thirikari ni gwikorwo ikigacirithia ugitiri
mwena ucio tutigane na icio na ni ati minister wa ugitiri wa thiini niwe Professor Kithure Kindiki umuthi ni akigite na kigomano kia mwanya na kamiti ya mwanya itemi-ini ria kuhurana na ucenjania wa mbeca cia maigirira gwata tharikira cia mahinda kwa mahinda. Mucemanio uyu utafanitio thiko kana mieri tu iri thutha wa President William Ruto gukorwo agikira ndereti ya watho wa ucenjania wa mbeca ici na gutuika watho. Mucemanio ucio ni wikiriirwo kana ni ukorirwo ukiarĩrĩria mitaratara itiganite ari hamwe na ya kugacirithia thayo na makiria matura maria makionekete kana gukorwo makigomerwo ni itoi iria ikoretwo igitabania kana igitabania kana gukorwo igitabania ucangiri mwena ucio ni kigomano kiria gigwikinyitio hamwe na munene wa watho Justin Muturi Inspector kana munene wa maborithi niwe Japheth Koome oro ndumwe na governor wa bengi nene Kamau Thuge gatagati ka anyiti itemi matiganite. Kenya guthii na mbere na kwihocia hari mabũrũri ma ugeni niguo gukorwo makigwatira cukari kuona ati magetha ma guku bũrũri-inĩ ni magikoretwo makinyiha na njĩra nene. Ni ndumiriri iria irekereirio ni minister wa urimi guku bũrũri-inĩ Mithika Linturi ari mbere ya kamiti ya bunge igie urimi muthenya wa umuthi. Linturi augite ati maya mothe maumanite na kuongerereka gwa thogora wa cukari thoko-ini ya kimabũrũri na kuria ongereire ati magetha ma cukari thiini wa mabũrũri kana thiini wa mabũrũri maria makoragwo rungu rwa ruhonge rwa COMESA onamo ni makigomeirwo ni thina uyu. Ni riboti ya mwandiki Ti Ng'endo wa Njogu. Responsibility on facts, but also you should have listened to what I said. I did not say that the dryers have not come. I asked. Ministry ya urimi guku bũrũri-inĩ yugite no gukorwo na unyihu wa cukari guku bũrũri-inĩ gwa kahinda ka mwaka ũmwe ukite. Ndumiriri irekereirio ni minister wa urimi guku bũrũri-inĩ Mithika Linturi ari mbere ya kamiti ya bunge ya urimi kurugite maundu maya mothe mumanite na kuongerereka gwa thogora wa cukari thiini wa thoko ya kimabũrũri na kurugite cukari no unyihite thiini wa mabũrũri ma COMESA. We may have this problem for the next 6-9 or so 1 year, but Chairman, you know, this is a journey that has started in sorting the problem that is there. We only ask for the leadership of the member of these particular areas where cane is being grown, so that they support us and be able to sensitize the farmers. Prices of imported sugar from COMESA countries and non-COMESA countries which benefited from duty waiver, so that we can be able to correlate with the prices existing in the market at that point in time. Thank you. Linturi ugete ati bũrũri wa Kenya ukoragwo na magetha ma tani 350 ma cukari na kuria bũrũri wa Kenya uhuthagira tani 960 guku bũrũri-inĩ oro mwaka. Akiuga nigetha ithenya riu rikorwo rikihurio no nginyanagia bũrũri wa Kenya ukorwo kigura cukari kuma na nja wa bũrũri na kuria ugete thirikari ya Kenya no irathie na mbere na gwikira mitaratara mikinyaniru niguo ukorwo kigura cukari kuma nja wa bũrũri na thogora uria wagiriire. Metric tons, product 1 year, some here, somewhere. Yes. Now, if that is the case, then it means the deficit, if it is 790 or 670. Kuringana na kamiti ino yugete ati ruhonge rwa urimi na irio guku bũrũri-inĩ ni rugondereire wira-inĩ wao kuria mugite ni macenjetie murutire wao wa wira na gwitua onjoria. Nake CS Mithika ndanatigwo na thutha akiuga ati ye ni gucagurire muikarĩri gĩtĩ wa AFA no indi nake akoretwo akiongerera utongoria na gwitua niwe murugamiriri munene rwa ruhonge rwa irio na urimi guku bũrũri-inĩ. What is the role of the chairman on the importation of sugar? Much rain, and we have seasons that other countries that we're importing from do not have. So we have these extension services. Take note of this. Let's look at this and revisit the issue. Those days when you were young and I was young, we had extension service officers in uniform
Mamwe ma maundu maria kamiti ino ya urimi yendire kumenya ni kunyihio kwa magoti kwa indo iria ikoretwo ikigurwo nja wa bururi na ni mitaratara iriku ikoretwo ikirumirirwo hari kwandikithia makambuni maria makoretwo makigura indo kuma nja wa bururi. Want really to get justification on about this extension of the importation of sugar and rice in the Gazette notice issued this October. Handu-ini ha Muthingi TV nie chitagwo Ng'endo wa Njogu. Nĩ ngatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na nĩ atĩ atongoria kuma ngwatanĩro ya MOHORO wa Azimio la Umoja magĩtongorio nĩ Martha Karua nĩ magĩtarĩirie atĩ mĩario ya ũiguano ndĩgũkorwo ĩkĩrĩ na kĩguni o gĩothe kũngĩkinyeria atĩ ndereti ĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre ndĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo. Karua nĩ orotete kana nĩ oritie President Ruto gũkorwo agĩtiga gwathana na gĩthũri na kũrĩa onekete kũmũkĩrĩra thĩinĩ wa ũtongoria wake. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ mwahũ-inĩ ũyũ harĩ hamwe na Jeremia Kioni oro ũndũ kana na munini kana na atongoria angĩ a kuma kĩrĩma-inĩ na kũrĩa magĩthingatĩte munini wa President Rigathi Gachagua gũkorwo agĩthaka ndama na makĩria cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na njĩra njega. We will not accept politics of intimidation. Kama mtu anataka kutusafirisha kwenda mbinguni, pengine Mungu atamsafirisha mbele yetu. Yes. Lakini we are not going to be intimidated. And anybody who sends attack dogs to insult leaders asking how many votes we got, open the server. What are you fearing? Open the server. Open the server, we verify how many votes. Kama ni mbili tutashukuru. What are you afraid of? You cannot continue to refuse to open the server and send attack dogs, and this is to William Ruto, not to anybody else, and send your attack dogs to walk around asking derisively how many votes did we get. Open the server. Political parties should be left alone to conduct their own business, particularly Jubilee Party. Therefore, we have no business at Bomas if those two basic minimums are not met. Reduction in the cost of living and paying fidelity to the law as regards political party. Leave Jubilee alone. Do your own thing and let us do our own thing. Thank you. No need of talking about that document if it's not addressing the cost of living, or why would we bother with it? If it is not addressing the invasion of Jubilee by UDA, what is the use of that document to us? We can continue managing ourselves the way you have done it. In any case, Ruto never intended it for good. He's been wasting people's time there. But we also have been using the time to organize ourselves, including many things like you have seen. Asante sana. Yes, we are planning ourselves. The bipartisan talks were a waste of time. It was a diversion of concentration, but we captured the matter very early. We were there to say we want more constituencies, we want Kiambu to be divided into several other counties, but we then later realized that this was just a diversion and time wasting. Acio nĩ atongoria amwe a MOHORO wa Azimio la Umoja na kũrĩa makĩonekete gũkorwo makĩrarakĩtio nĩ mĩario ĩmwe ya atongoria kuma MOHORO wa Kenya Kwanza. Riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe mweke tũikorwo tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria ngĩkũria kwa Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Wagĩkorwo gĩikia ndũmĩrĩri yako nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini ndũgathiore mĩtambo nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. Nestled in the quiet and serene neighborhood of Makutano, just 2.8 kilometers from the Tarmac Road lies Alpha Meadows. This is a controlled gated community where you can build your city, home, or purchase for investment purposes. If you are looking for a place to call home, full of peace and quiet with magnificent views, then Alpha Meadows is that place. To book a plot, call 0723 979797 or visit us on 4th Avenue Towers along 4th Ngong Avenue off Bishop Road.
Alpha Meadows is a product of Fusion Estates. Fusion Estates, your land ownership partner. Nako kaguru karime gatihana kari muhuru nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini wira wa diraga na goko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni goko kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Murugi. gucokereria ni twagicokereria ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV ari mbaine ni ati aikari a itura ria Njiru guku ni kaunti ya Nairobi ni magikitie rite na kuri mutongoria wa bururi gukorwo akiingirira na makiria ngucanio kana kuingirira thina uria maikoretwo magitungio ni urikiria kana ni uria maugite ni cifu wa orondomwe na athuri a itura na aria maikoretwo makimetia mahaki magikorwo makimetekeria gukorwo magiaka nyumba mwena uyu gukiria uguo kana riu makiuria honge cia miaka gukorwo ikiingirira amwe ao kana magitigitwo magitara hathara kumana na kunyamario kuria magitugitio ni masifu mwena uyu ni riboti ya mwandiki Tibacia wa Wajere. Aikari a Njiru guku mwena wa Nairobi riu ni macakaite kurumirira kwagagio ni cifu wa itura riu uria hamwe na munini wake makoretwo makiagagia na kumagithia thayo ni kumetia imanjika cia mbeca mbere ya mundu etekiritio gwaka nyumba ona kana ibanda cia biacara. Matongoretio ni Paul Kirago uria ni muikari wa kuu mauge macakaite muno kuona matingiaka ibanda cia biacara ona kana cioro matarutite mbeca riu magitara hathara nene iria mathiete kurumirira kwagagio kuu. Niĩ njĩtagwo Kanyotu kana Kirago na njikaraga Kĩrĩma na gũkũ ũguo macibu nĩ matwangaicĩte biũ gũtirĩ ũndũ tũrathiĩ naguo na mbere kinya wa mĩako kana wakĩ gũtirĩ wĩra ũngĩruta cibu atarĩte kanyamũ kinya gĩbanda ndũngĩaga kĩbanda kana wenje kĩoro cibu atanetwo kĩrĩa arenda. Athara ĩrĩa tũthiĩte ya nĩ athara nene tũtingĩaga athara ya kuma 200,000 tondũ kinya aruti a wĩra ira tũrarĩhire aruti a wĩra na gũtirĩ wĩra mararutire. Kirago ni athiete na mbere gutariria uria cifu ucio akoragwo akirumirira miako o riri irenda kwambia agathie kuona gwitia mahaki ma imanjika cia mbeca cia nginyagia 30,000 niguo gwitikiria mwako uthie na mbere na riria aikari maga mbeca icio miako yao no momoragwo na indo ciao cia miako igakuo. Cifu ndatie kuoya ihaki tondu ona ni okite na agetie cai wa 2,000 akora andu makiruta wira na tukimone nigetha wira uthie na mbere. Na riu irarokire na demand nditu iria mundu atangihota ya gwitia 30,000 tondu ni arona kagoto ni gakoroge na ni gaitiririe thimiti. Riu niki arokire na bunjo arataimire tu githakire kurakorogwo tondu hena mbeca etirie 30,000 na ndare aneyo. Riu niki aroka kumomora akigwithagia mahiga. Gutire tools twinayo ena iciko 6 na thururu 4 matokwinya icio akuire agikira ngari-ini. Riu aikari mwena uyu marenda thirikari gutigirira macibu ni marakorwo makiruta wira uria wi wao na gutiga kwagagia mokenya wa kawaida muno riri munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua athiete na mbere gutindika macibu kuruta wira ta kuhurana na Joy Sheifango iria riu Paul augite no nyingi itura-ini riu ria Njiru. Naomba tu serikali yote mahali penye iko itupiganie, itume tu machifu kwa kazi yenye iliwapea. Si tunajua chifu alipewa kazi na Gachagua anashindanga akirudia kila siku. Kazi ya chief ni kuandikisha wazee wenye wamefikisha miaka 70 na kupigana na pombe. Hii area Njiru yote imejaa changa.
imejaa pombe haramu. Hiyo apigani nayo, anakuja kupigana na mainvestor wenye na kuo kaunti-inĩ ya Meru nĩ atĩ aikari a kaunti ĩno nĩ makĩambĩkĩte mĩhang'o ya kũngania irore cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩmenya kana thirikari ya kaunti ĩno ya Meru nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteanĩrio kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ ka gavana na ma-MCA kaunti-inĩ ĩno. Aikari aya kana nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩambĩrĩria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Imenti ya Mũhuro, na kũrĩa aikari makiugĩte atĩ mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ mothe ma kaunti ĩno, kũrĩa rĩu aikari magĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũingĩrĩra na kũmathikĩrĩria na gũteanĩrio kwa ũtongoria wa kaunti ĩno, makiuga atĩ ithurano njerũ no cio cingĩkorwo irĩ ndawa kana kĩhonia kĩa ngucanio cia ũtongoria wa kaunti ĩno. Thirikari ĩyothe amwe nĩ maremetwo kũrutithania wĩra hamwe. Nkobo, mimi naitwa Nicky Mburugo, former councillor, former MCM Kwene Ward. Leo tuko na mradi ambao tunaanzisha mpya wa kusaini makaratasi ambayo ni ile ya recalling governor na MCAs wote wa Meru County. Hii tumefanya kwa nini? Tumefanya kwa sababu tumeshindwa kufanya kazi. MCA wenye tulichagua wameimpeach governor mara 3. Mara ya kwanza kwa assembly ambayo kufika Senate, ya pili ikaenda Senate na ya tatu ikaenda Senate. Na tukafikiria ya kwamba watashirikiana. Na hii shinda tumeifanya juu kila wakati ni MCA anapigana na governor, yeye ana nafasi ya kufanya kazi na governor. Nyanyitirwo mbaru nĩ Lucy Ngaku na ũrĩa nĩ mũikari wa Imenti ya Mũhuro ũrĩa ũtũgĩrĩtie wĩra wa gavana Kawĩra Mwangaza, akiuga kwĩna mĩbango ya kũmũhũra kĩũteti, gĩko kĩrĩa kĩrakarĩtie atumia Meru, rĩu makĩenda kũngania irore kũigana nĩguo macoke ndebe-inĩ na mahote kũmũcokia na kũmũcagũrĩra atongoria angĩ arĩa makahota kũmũteithĩrĩria harĩ kũruta wĩra. Kwa majina naitwa Lucy Ngaku, mimi ni mkazi wa South Imenti. Sisi tumesema tukiwa akina mama, kitu tunataka kufanya sasa, tunataka tundisolve hii Meru County. Kwa hivyo tukiwa akina mama, siku ya leo tumekuja ku launch hii mradi ya kwenda kupeleka hizi forms to sign, tuweke signatures zote na tundisband Meru County, na tukinisolve tunataka tuingie kwa ndebe na tutachagua gavana ule ambaye anatufanyia kazi, ambaye ni Kawĩra Mwangaza. Tumpatie MCAs wale ambao watafanya kazi vizuri. Rĩrĩ ũngania ũyũ wa irore icio thiĩte na mbere kũhĩmbĩrio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Meru. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ hihi kwahota gũtuĩka ma-MCAs a kaunti ĩyo nĩo marenjeire irima rĩao ene. Hihi ithurano nini cia tabanio ma-MCAs aya nĩ magũkorwo magĩcokio wĩra. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Bashia wa Wanjere. No riboti ya mwandĩkĩri TV Bashia wa Wanjere. Tũgĩtigane na icio tũkĩiyũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ atĩ nĩ gũgĩtumũkĩte gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Naikuru hĩndĩ ya kũgwetwo gwa cira wa ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ nĩwe Maina Njenga, nĩ thutha wa mũira ũmwe na ũrĩa nĩ mũthoni wa Maina Njenga gũkorwo akĩringĩka igoti-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ya kuoya mĩhĩtwa igũrũ rĩa cira ũyũ. Kũringana na mũcirithania wa igoti rĩrĩ Magistrate Kipkurui Kibelion, nĩ ateanĩirie rĩendekithia rĩa Maina Njenga rĩa gũteanĩrio gwa cira ũyũ, akiuga atĩ ndanakorwo akĩhota kũheana ũira mũiganu wa gũkorwo agĩtetera. There are 14. There are 14. When were the arrest of the accused persons done? Date of arrest is 12th May 2023. 12th May. What time was the arrest procured or done? In the end, I do not, with tremendous respect, find a cause to adjourn this matter. As much as it is the defense calling for adjournment, it is similarly an accused right under Article 52E to have the trial begin and conclude without unreasonable delay. This matter was fixed for hearing 5 months ago, as I earlier stated, and fixed for 3 consecutive days.
with the intention to guarantee the accused persons the latter right. Consequent thereto, I direct that the trial hearing proceeds as scheduled. Those are the orders of the court. Tukirongoreria riboti ĩgiĩ hathara ya mbura na nĩ atĩ governor wa kaunti ya Marsabit nĩ Mohamud Ali rĩu nĩ arugũrĩtie rũhonge rwa ũteithio harĩ aikari a gũkũ Marsabit na arĩa makĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ya maĩ ma kĩguũ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũthandana matũũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ na makĩria rũgongo rwa bũrũri. Akĩaria na andĩki a mohoro, governor ũyũ nĩ agwetete atĩ andũ makĩria ya 50,000 nĩo marabatara ũteithio wa naihenya na makĩria wa irio na nĩ thutha wa gũkorwo magĩthamio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mĩiyũro ĩno gũkũ, nacio barabara nyingĩ cigĩkorwo igĩkana igĩtigwo cianangĩkĩte na ũkui ũgagĩkorwo ũgĩtharara na njĩra nene. Kwa hivyo shida hii ni kubwa na tunajaribu kiasi ile tunaweza. Wale wamekuwa makao zao zimeharibika na chakula yao zimeharibiwa, tumeweza kuwapatia chakula na tunaendelea na hiyo mpango. Sehemu ile hatukufikia bado, tutajaribu kuwafikia. Kuna sehemu zingine hatuwezi kuwafikia kwa sababu barabara haziko. El Nino ya kwanza ile ilikuja yenye tuliona iko na madhara yake, kwa sababu wakati barabara ilikuwa lami, barabara ilikatika, chakula pia ilikosekana, mali pia kucha zilitoka kwa sababu ya maji mengi. Usiku na mchana mvua ilikuwa inanyesha, hata kuna vile mtafanya kazi, maharage ikaribika kwa shamba, mahindi ikiwa imemea, ile ingine inataka kukauka, ingine hiyo tu inaanza kumea tena kwa nini. Kwa sasa serikali inafanya hivyo, lakini vile nimetangaza wakati ule, County Assembly of Marsabit pia inajiandaa kujadiliana juu ya ile msaada tunaweza kusaidia watu wetu kuangalia through supplementary budget. Unajua wakati ya mvua kama hiyo ikinyesha, ikileta maji, hata mgonjwa inaweza kuwa mingi. Na hata hiyo watu waangalie ili wasi, hata kama ni wanyama watakunywa maji, wasipatie tu wakunywa maji kila pahali. Lazima waangalie ni ile pahali ambao unajua at least sio ile maji imetoka pahali nyingine imekuja kusanyika pahali moja ndio sasa wewe unapeleka mfuko yako huko. Pengine ile maji imebeba mgonjwa kutoka sehemu nyingine ameleta hapa, wewe unaenda kupatia mali yako. Familia imeadhiriwa, na nyumba zimeharibiwa, chakula, bidhaa yao, lakini water inspectors wetu wakituma ripoti na bado inaendelea. So hatuwezi kusema kwa sasa, kwa sababu hata jana usiku kuna sehemu zingine imenyesha zaidi, right? Na hata saa hii mnaona vile tuko hapa saa hii inaweza kunyesha anytime. So ikikoma tu kidogo ndio tunaweza kusema in total, but all those areas I've mentioned and a few others I've not listed here are all affected. Na kwa kaunti-inĩ ya Embu aikari a Njũkĩrĩ ũnyitanĩri na rũhonge rwa ũramati rwa mĩtitũ rwa mũingĩ nĩruo CAF ũndũ ũmwe na rwa thirikari KFS nĩ makĩambĩkĩte mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na makĩria mũtitũ-inĩ wa Njũkĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩcokia ũruru wa mũtitũ ũyũ. Kũringana kana nĩ mĩhang'o ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ mahotithĩtie gũkorwo magĩcokereria ũruru wa mũtitũ ũyũ, kuona atĩ ona njũĩ nĩ ikoretwo igĩcokereria. Rĩu magĩthingata aikari mwena ũyũ gũkorwo makĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ĩno, makiuga atĩ kwa mwaka ũmwe nĩ makinyanĩirie ũhandi wa makĩria ma mĩtĩ 200,000. Mwaka mzima tumekuwa tukipanda miti hapa Njũkĩrĩ Forest kwa mashule na hata kwa mashamba yetu. Target yetu ya kila mwaka ni 200,000 seedlings. So far so good, tumeweza kupanda miche more than 150,000 seedlings ambazo make sure ni kuzikuza. Kweli ni kweli. Tangu tuanze kupanda miche kama vile wenzangu wamesema na chama wamesema, tumepanda miche mingi kwa muhuro wa kama miaka 5-6. Na jambo moja ambalo tumeliona ni ya kwamba maji imeanza kuchipuka hata kwa msitu. Tuko na vizima zimeanza kuchipuka kwa msitu na tunaamini ya kwamba hata maji imeongezeka kwa mito. Kwa hivyo sisi tunapopanda miche
tunapanda kwa ustaarabu tukiongozwa na Kenya Forest Service ambao wanatupeanga technical advice. Tukishapanda lazima to make sure that scouts wa Kambudunda na wa CFA wanakuja kuangalia kama ile miche inaendelea vizuri. Imeanza kuongezeka na tunaamini miaka 10-20 ijayo mito yetu itaongezeka maji, vizima zitarudi zile za chini, water tables, na tena mazao, maana tukipata oksijeni mzuri magonjwa itaenda chini na tutaanza kupata mazao ambayo inatosheleza ya mashamba. Nani hii mambo ya upanzi wa miche, tungetaka kuelezea kwamba kwanza wanajikosea wenyewe, kama vile mazingira haikusamehei. Ukikata mti na ukate kupanda miche, njaa ndio hiyo, mvua itapungua na kutakuwa na shida katika jamii zetu. Kwa hivyo ningetaka kuwashauri na kuwasihi wale wanaokataa kupanda miti, yule ambaye hajapanda miti anajikosea. Na riboti iyo igiocokereria wa ururu wa mutitu wa Njukiri guku ni kaunti-ini ya Embu ni iragituhekeni kana iragituhe mwekeni gituiko tugiikiria ikereka ritu ria keri ngagikuririkania githie na mbere undu mwe na kwaraniria nani na gutwihokera wiroreri waku ningi kwira guko twikuheaga ondete iria thuranire na iria nginyane riu tutigukuheaga cia mihuhu koguo githie na mbere na gutwirorera njitikiria ngikorwo ngikicembia oro hanini ndagicokereria gucokereria na riboti kuma kuria iharo-ini citu. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikionie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema. Gukihura safi nginyagia kuria iharo-ini citu na kutukirore uria maundu marakigariura na ni ati mbitika cia ikombe kia gavana wa kaunti ya Kirinyaga niwe Anne Waiguru nicingirite ikereka ria sub county na kuria timu 40 nicio ciigwateire tigiti wa ukaingira mbitika-ini ici kuria timu 20 ni cia mwena wa Nyarari nacio 20 ni cia mwena wa arume makana maikorwo makirwira gutugwo na muigana wa kimanjika gia ciringi milioni 1 kuri ahotani. Ikereka ria final igaikorwo rikinyita itemi kana rikinyita thinga mweri tukite. Esa captain wao na ni wega kurigino ya gavana ni iratuteithia gukuria talent cia iretu to gukoragwo hingo ciothe ni rigi yanake ya iretu gugakoragwo gutire. Ni arekire wega kuonania nginya airetu no makurie talent ciao na ni njega tondu ona igitagwo miji tournament ni arekire wega kwiyumiria eigire tu iguru to anake matheri na kugira milioni iyo sikitu rahisi tika undu kahuthu no nginya tumikinyire na mawatho maria maheanitwo na nimo turafuata na nikio tukinyite ha sub county level kuma Tembere ward na Ithuaya. Mimi ni mchezaji wa timu ya Gathigiri ward. Hii tournament tunacheza ni our governor Honorable Anne Waiguru. Sisi kama wasichana tuko timu nyingi sana huku, lakini kila timu ina present. Tumekuja timu mingi za wasichana ku present na tunashukuru sana Governor Waiguru kwa kunacha talent za wasichana. Sisi kama wasichana kama siku ya leo tunafurahia kukuja kuleta vipaji zetu hapa na tunasema tena ubarikiwe. Tuyoke nginyagia kaunti-ini ya Naikuru na ni ati mbitika cia mubira wa maguru kaunti-ini ino ya Naikuru ni cingirite
gikiro kana nĩ cingĩrĩte mbĩtĩka-inĩ cia mũthia nĩrĩo rĩa final thutha wa timu ya Dudu Tech ya Karagita gũkorwo makĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra mbĩtĩka-inĩ ĩno. Mahotire timu ya Dafifi na bao 1 kwa noti mbĩtĩka-inĩ ya semi final na ĩrĩa ĩkĩhutĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kĩandege. Timu ya Dudu Tech maikorwo magĩtũngana na timu ya Esupen kana Australian Youth ikereka-inĩ rĩa mũthia. Ilikuwa zero pressure. Tuliambia vijana watoe pressure kabisa. Wacha hao wakuwe na pressure kutafuta hiyo bao. Sisi tuwa contain, alafu tuwa hit na hizo moments. Wakati wanakuja tunawachapa na hiyo moment. Wakati wanakuja wanaacha nyuma tunatumia hiyo nafasi. Na imeweza kufaulu. Finally ni kupiga tu zoezi, tukingojea next weekend tujue opponent wetu. Ndio sasa tutakuwa na fursa, advantage tuko nayo ya kwenda kutizama hiyo mechi, alafu tujue opponent anakaa aje, alafu ndio tujue tuna adjust wapi na wapi. Sisi tumefunga bao ile kwa tunahitaji, tumefanya kazi ngumu sana. First half ilikuwa imekuwa ngumu, midfield yetu ilikuwa ilikuwa tumetarajia, so imebidi second half tukuje change kidogo tu tactically. Midfielders wetu nimechange position zao, lakini tukaanza kucheza vizuri. Hapo ndio tumepata tunaanza kuattack sana, kupata chances, tukapata moja tukafunga, tukapata zingine tukazipoteza. I'm very happy for the guys. Wamesikiza instructions zangu ku defend kwanza. We had one goal to defend. As much as the game ilikuwa inaanza 0-0, at least tulikuwa na bao ya ku defend, so we had to defend our goal first. Then we look for one. Ile unajua piga bao moja hapo na anaanza kusikia kupanga kwenda mimi inaanza kuwa ngumu. Na tumefanya tu exactly vile tumeongea baada ya first half. Second half tumekuja tukarekebisha. Na riboti iyo ĩgiĩ mbĩtĩka cia kaunya kana cia mwena wa Naivasha nĩ yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria kũmetha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ mohoro hwainĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũtwĩhokera wĩroreri waku ũndũ ũmwe na ũnyitanĩra na ithuĩ ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro maitũ. Injĩtĩkĩrie ngĩkorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri ithatũ cia we wakĩgerera mũtambo witũ wa Facebook Wambui wa Maina Ndai. Kuona ngatho cia mwana George Ngugi. Ngatho cia mwanya mũno John wa Kĩrĩa-inĩ mũgakĩrũgamĩrĩra arĩa magĩũka kugera mutambo itu wa Facebook. Njĩtĩkĩria ngĩgĩcikinyie hau ngĩkũndithĩria mahinda mega, ngĩkũndithĩria ũtukũ mwega oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Mũndũ gwĩtwo Tikariũki wa Ndueti nĩwe uma mũharĩria makinyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro gũtigĩrĩra nĩ magĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrakĩrĩrio naguo mwena wa mũhũri wa mbica mũndũ gwĩtwo Tisali, mwena wa mwerekeri wakwa nĩ Vio, na mũndũ gwĩtwo T-Bob nĩwe kimo mwena wa graphics. Ngatho cia mwanya mũno nako kairĩtu gagĩtwo Grace gagĩtigĩra nĩtwagĩkinya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete. Ngagĩkwendithĩria ũtukũ mwega. Ndakĩrirwo atĩ mũndũ kana ũtukũ ndugagwo ũhoro, koguo ndikuga ũhoro nĩamu rũciũ tũkĩrĩo nawe o haha ngĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ngagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wamwe akũgitĩre na akũmenyerere nginyagia mũthĩ wa rũciũ. Ngai witũ endani ĩrĩa akwa nĩ Mwangi wa Murugi.